Theophilus TV, Murata wa Ngai. Yeah. No problem, my friend. Easy now, get close. Thank you so much. Thank you. I've muted it, unmuted it. Amen. Ngai wa muoyo amurathime, amwende na mwike maundu mega, tondu ni mutheru na ni Ngai mwagiriru, ni Ngai mwihokeku maundu-ini mari mothe,
kũrĩ arĩa mamwĩhokaga, kũrĩ arĩa mamwetagĩrĩra, kũrĩ arĩa mamũcũthagĩrĩria. Ngai witũ nĩ amekaga wega na akameka maũndũ ma ũtugi. Ndĩna thayũ mũingĩ piũ wa Jehova, ngagoca rĩtwa rĩake na kũrĩambararia, ngagoca rĩtwa rĩa Ngai witũ na kũmwambararia nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ Ngai mũtugi, na nĩ Ngai wa magegania, nĩ Ngai wagĩrĩire gũtĩo, nĩ Ngai wagĩrĩire kwambarario, nĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo na gũtũgĩrio maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ ũndũ ũcio ngagĩtua itua rĩega na itua rĩrũmu rĩa kwĩyohithania na kwĩnyitithania na Ngai ũyũ witũ, rĩa gũcũthĩrĩria na gweterera Ngai ũyũ witũ, nĩ tondũ nĩ ekaga andũ ake maũndũ mega na nĩ amekaga maũndũ ma ũtugi. Thank you so much na karibu sana we mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV na mũthikĩrĩria wa tabarĩra ya thigari cia Jehova. Ngai wa mwaro kũrathima na arogwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ kaba kwĩhokaga na gweterera Ngai ũyũ, nĩ kaba gũcũthagĩrĩria Ngai ũyũ, nĩ kaba kwĩyohithanagia na Ngai ũyũ witũ, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngathura gwĩtigĩra na kwĩyohithania na Ngai, ngathura gũcũthĩrĩria Ngai, ngathura kwĩhoka Ngai mũno makĩria, nĩ tondũ kiugo gĩake nĩkĩo kĩrandirikania arĩa mekũmwĩhoka na arĩa mekũmweterera, arĩa mekũmũcũthĩrĩria na arĩa megũtua matua mega na matua marũmu magũikara meyohithanĩtie nake. Nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩtagwo kĩheo kĩa muoyo, nakĩo nĩ makatuĩka a kũnengererio kana a kũheo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũguo Ngai wa muoyo amũrathime, Ngai wa muoyo amwende, na Ngai wa muoyo akirĩrĩrie kũmwĩka maũndũ mega. Njĩtĩkĩria tũhoe harĩa hothe ũrĩ we Theophilus TV-inĩ, we tũranyitanĩra nawe ĩmwe kwa ĩmwe, we mwena wa YouTube ona arĩa angĩ mwena wa Facebook. Ngai wa mwaro mũrathima, Ngai wa mwaro mwenda, Ngai wa mwaro mwĩka maũndũ mega. Ũndũ ingĩkũhoya nĩ atĩ ndũkae gũthikĩrĩria ũhoro wĩ woika, ĩndĩ invite mũndũ ũcio ũngĩ, kinyĩra mũndũ ũcio ũngĩ ona kũraya, mũkinyĩrie ndũmĩrĩri nĩgetha tũgwatanĩre na tũnyitanĩre twĩ kĩndũ kĩmwe, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo na twĩkwo maũndũ mega nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, harĩa hothe ũrĩ, you are a soldier. We wĩ mũthigari na niĩ ndĩ mũthigari. Mwathani arogocwo. Kategori ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo, wĩ mũthigari thĩinĩ wayo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndoraga thigari citũ cia bũrũri witũ wa Kenya, especially harĩa mathiĩ, rĩngĩ harageria kũigwo thayũ kana hageria kũigwo maũndũ marĩa mangĩ, na ũgakora angĩkora rĩngĩ nĩ twathiĩ showground, gũngĩũka insecurity guards, masoja mangĩũka, as long as ena uniform nĩ etĩkagĩrio gũtonya. Mwathani arogocwo. Makamũhe gĩtĩo kĩu gĩa gũkorwo ekĩrĩte uniform icio cia, ti mũthigari wa Kenya no nĩ maramũtambũra, makamũhe gĩtĩo kĩu. Guoka andũ arĩa methe mũno, andũ arĩa metagwo Girl Guides, moka makinya handũ-inĩ hau onao magetĩkĩrio gũtonya mekĩrĩte uniform icio ciao. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai witũ angĩrotũteithia, Ngai witũ angĩrotũteithia gũtaũkwo na kũmenya who we are na ũrĩa tũ suppose gũkorwo tũrĩ na njĩra ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũikarĩte nayo, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo nĩ Ithe witũ. Reke tũhoe na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima. Ngai mwene hinya na mwene ũtugi, ndagũtĩĩa, ndakwambararia na ndakũnenehia. Kĩgongona kĩa ma na kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru, nĩwe ndathura kwambararia na gũtũgĩria. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũtangĩrũa standard yake nĩ tondũ wa andũ, nĩwe ndathura kũnyiha mũno makĩria nyarĩrĩ-inĩ ciaku Jehova,
ngĩrĩa mbararia ngĩrĩnenehia na ngĩrĩtũgĩria rĩtwa rĩaku, ngĩrĩtĩithia rĩtwa rĩaku mũtũũra muoyo, ngĩrĩnenehithia rĩtwa rĩaku Ngai wagĩrĩire nĩ gũtĩo na kwambarario. Ndathura gũkũgoca, ndathura gũgũtũgĩria, ndathura gũkũnenehia na gũkwambararithia nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Mwathani. Rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku Jehova rĩroneneha, rĩtwa rĩaku Jehova rĩrotũgĩra na rĩrotĩĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũkaru waku Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Ndathura rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩambararĩtio, ndathura rĩtwa rĩaku rĩtũũre rĩgocagwo na rĩtũgĩragio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nderekereria nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani, ngĩrĩambararia na kũrĩtũgĩria rĩtwa rĩaku, ngĩrĩgocithia rĩtwa rĩaku Mwathani, ngĩrĩnenehithia rĩtwa rĩaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mũigua tha na wĩ Ngai wa magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa ndakwambararia mũtũũra muoyo, ndagũtĩĩa ndakwambararia mwene hinya, ndagũtĩĩa na ndakwambararia mwene riri, mwene ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũra rĩgocagwo, rĩrotũũra rĩambararĩtio na rĩtũgĩrĩtio maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa rũciinĩ rũrũ rwega watũma tũcemanie thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũtũũra muoyo mũrata wa Ngai. Ngagũtĩĩa rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ maya nĩ maumĩrĩra ma wendi wako, maya nĩ maumĩrĩra ma tha ciaku Mwathani, ona maya nĩ maumĩrĩra ma wĩhokeku waku Jehova, marĩa ũtũhingĩirie na marĩa ũtwĩkĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mũtũũra muoyo. Thamaka kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingo, thamaka kĩgongona kĩa mana kĩrĩ hinya, thamaka kĩgongona kĩa mana gĩcenjagia na gĩkagarũra mũtũũra muoyo na mwene hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai, ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ mũigua tha mũtũũra muoyo, ndagũtĩĩa nĩ tondũ wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ gũtĩo na kwambarario, wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ gũtĩo na kũgocwo mũtũũra muoyo, wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ kwambarario mũthĩnjĩri ũrĩ tha, wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ kũnenehio gatũrũme wĩihũrĩtwo nĩ hinya, wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ gwĩtigĩrwo maũndũ-inĩ marĩ mothe, wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ kũnenehio maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩkĩo ndaiga rĩtwa rĩaku rĩambarario, nĩkĩo ndaiga rĩtwa rĩaku rĩnenehe, nĩkĩo ndaiga rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩtũgĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Amũkĩra ngumo rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ririo na gĩtĩo nĩ ciaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene mũtũũra muoyo. Ndaiga tu wambarare, ndaiga ũnenehe, ndaiga ũgocwo na ũtĩĩke mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ndaiga ũtũũre wambararĩte maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru mũtũũra muoyo. Ni asante kwa sababu ya wema na fadhili zako, ni asante kwa sababu ya ukuu na uaminifu wako, ni asante kwa sababu ya ushindi wako Baba yangu na Mungu wangu. Rũciinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ watũgomithania mũthenya tũtarĩ twawona, mũthenya tũtarĩ twawĩciria, ona mũthenya tũtarĩ twathugunda ũhoro waguo, na nĩwe watũgomithania mũtũũra muoyo. Tarĩ goca rĩtwa rĩaku Mwathani, tarĩ ambararia rĩtwa rĩaku Mwathani, tarĩ tũgĩria rĩtwa rĩaku Mwathani, tarĩ nenehithia rĩtwa rĩaku Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru mũtũũra muoyo. Thamaka tu kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingo, thamaka tu mwene hinya na mwene ũtugi, thamaka tu mwene riri na mwene thayũ. Twathura gũkwambararia na gũkũnenehia, we mũtheru wa atheru rĩ, ũrogocwo na ũrwambarara mũtũũra muoyo. We mũnene wa anene rĩ, nĩwe twathura kwĩyohithania nawe. Kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya, kĩgongona gĩcenjagia na gĩkagarũra, kĩgongona gĩkaga maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩwe ndathura kwambararia mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩwe ndathura kũnenehia gatũrũme wĩihũrĩtwo nĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwagĩrĩru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũigua tha na wĩ Ngai mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũcenjagia na ũkagarũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndagũtĩĩa kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingo, ndagũtĩĩa kĩgongona gĩtheru na kĩgongona kĩamũre, ndagũtĩĩa kĩgongona
gĩcenjagia na gĩkagarũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Thamaka tu nĩ tondũ wĩ mũtheru Mwathani, thamaka tu nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha, thamaka tu nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega, ona wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũnene waku Mwathani, nĩ thengio nĩ tondũ wa wagĩrĩru waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku mũtũũra muoyo. Harũrũka kĩgongona kĩa mana kĩa ũthingu, harũrũka kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya, harũrũka kĩgongona gĩcenjagia Mwathani, harũrũka kĩgongona kĩgarũraga mũthĩnjĩri ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩĩa ndakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩrika thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova rĩ, twĩrirĩirie gũtwarana nawe Mwathani, twĩrirĩirie kũiguo na gũthikĩrĩrio nĩwe, twĩrirĩirie gwĩkwo maũndũ mega nĩwe, twĩrirĩirie mũthĩnjĩri ũrĩ tha na mwene hinya kũririkanwo na ũndũ wa tha ciaku, kũririkanwo na ũndũ wa ũtugi waku, kũririkanwo na ũndũ wa wagĩrĩru waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Thamaka kĩgongona kĩa mana kĩrĩ hinya, thamaka kĩgongona kĩa mana gĩcenjagia, thamaka kĩgongona kĩa mana kĩgarũraga. Ndatheria studio ĩno na kũmĩamũrĩra Ngai ũwĩ ona Ngai wĩiguaga, ndamĩtua kĩgongona ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Igongona tũrĩrutĩra studio-inĩ ĩno reke rĩtuĩke rĩa kũiguo na gũthikĩrĩrio nĩwe, rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru Mwathani, thengio nĩ tondũ wĩ mũiguatha na wĩ Ngai wa magegania. Ndagũtĩĩa ndakwambararia kĩgongona gĩtheru, ndagũtĩĩa ndakwambararia kĩgongona kĩrĩ hinya, ndagũtĩĩa ndakwambararia kĩgongona gĩcenjagia, ona kĩgongona kĩgarũraga na gĩkahingia. Tũthamakĩre no tũtongorie nĩ tondũ we wĩ Ngai, tũthamakĩre no tũtongorie nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, tũthamakĩre no tũtongorie nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru mũtũũra muoyo. Thamaka na ũndũ wa kiugo gĩaku Jehova, thamaka na ũndũ wa wega waku Mwathani, thamaka na ũndũ wa wagĩrĩru waku Mwathani, thamaka na ũndũ wa wĩhokeku waku mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru mũtũũra muoyo. Magongona mangĩ mothe mangĩyambararia marie marĩ kinyume na ũtungata ũyũ Mwathani, nĩmo ndamakĩria na kũmagĩra kĩene ikigongona-inĩ gĩkĩ mũtũũra muoyo. Ndamagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Mũriũ, ona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Ndagĩra kĩene ũru ũngĩ o wothe, ndagĩra kĩene mĩbango ĩngĩ o yothe, ndagĩra kĩene thugundo ingĩ o ciothe ciũrĩa mũru mũtũũra muoyo na mwene hinya, nĩcio ndaciagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru mũtũũra muoyo. Thamaka nĩ tondũ wĩ mũtugi, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai kuga na gwĩka, thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai ũcenjagia, wĩ Ngai ũgarũraga mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndaria kĩrathimo, ndaria hinya mwerũ, ndaria ũtugi mwerũ na wagĩrĩru mwerũ mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici, Ngai ũngĩro marathima no meke wega, Ngai ũngĩro maririkana mũthĩnjĩri ũrĩ tha, tũkĩgwatanĩra ihoya-inĩ rĩrĩ na tũkĩgwatanĩra ũtungata-inĩ ũyũ, twerekererie nyarĩrĩ-inĩ ciaku, twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ mũtheru, twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha, twĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Ndaria thayũ waku, ndaria hinya waku, ndaria ũtugi waku na wagĩrĩru waku, ona ndaria ũtorania kũrĩa wa Bishop John Gĩthire mũtũũra muoyo. Mũririkane na ũndũ wa tha ciaku Mwathani, mũririkane na ũndũ wa ũtugi waku Mwathani, mũririkane na ũndũ wa wagĩrĩru waku Jehova. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mwĩhokeku, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũiguatha, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũcenjagia, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai ũgarũraga, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũhingia wa ciĩranĩro.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagũtĩĩa ndakwambararia, ndagũtĩĩa ndakunenehia mũtũũra muoyo, ndagũtĩĩa na ndakunenehia mũthĩnjĩri ũrĩ tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha. Ndaria thayũ waku, ndaria hinya waku ona kũrĩa wa Mam Reverend Rachel, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩhona kana maithori, nĩkĩo ndagĩathĩrĩria mũtũrĩre-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũrathime tu nĩ tondũ we wĩ Ngai ũrathimanaga, mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkanaga maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na nena baraka na uwezo wako, na nena ukuu wako na uaminifu wako, na nena ushindi wako Jehova Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega na maũndũ ma magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Mũtũũra muoyo twahoya ona ũndũ wa gũcokia ngatho. Na ithuothe harĩa hothe tũrĩ kanitha, reke twĩtĩkĩre kuga amen, amen and amen. Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie, Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte, Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ũyũ
Ngai Jesu niwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩre andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Thank you so much. Ngai wa muoyo amũrathime na mwende na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe kaba kwĩhoka Ngai kaba gweterera Ngai ũyũ kaba gũcũthĩrĩria Ngai ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha na nĩ Ngai wa magegania nĩ ũndũ ũcio ngetwo Pastor Dan wa Theophilus Church itũũra rĩa Naikuru Waithĩra wa Njĩra ndakuona Mary Terry Recho Chege nĩ ndakuona rathimwo mũno nĩ Ngai amwende na mwĩke maũndũ mega Catherine Kamau rathimwo mũno nĩ Ngai na wĩtĩkĩre gũshare ndũmĩrĩri ũndũ gathikĩrĩrie wĩ nyika na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwĩhokeku mũno ũrĩa ũngĩ nĩ ndona Nyambura karĩa kachera ka waru nĩ ndona Nyambura Nancy nĩ ndona mũndũ wetu Alice Wangũi nĩ ndona Lydia nĩ ndona Lucy Luciana nĩ ndona Stanley Monye mũrathimwo mũno nĩ Ngai amwende na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe kũrĩ arĩa mamwĩhokaga kũrĩ arĩa mamwetagĩrĩra ona kũrĩ arĩa mamũcũthagĩrĩria Ngai witũ nĩ akiragĩrĩria kũmeka maũndũ mega nĩ akiragĩrĩria kũmeka maũndũ ma ũtugi nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha maũndũ-inĩ marĩ mothe kaba kwĩhokaga Ngai kanitha na kaba gwetagĩrĩra Ngai ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha maũndũ-inĩ marĩ mothe ndĩ thĩinĩ wa mũndũ wetirwo Proverbs nĩkuo ndĩ aikorwo ndungata ya Ngai nĩ ranjigua mũndũ wetirwo Mjango kana DJ Kevis nĩ mũranjigua ndĩ thĩinĩ wa Proverbs chapter number 2 na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega tũrambĩrĩria harĩa verse number 9 na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha kanitha ndĩ ha gũkũririkania atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũtũũragia ũtheru na ũthingu rĩ nĩ kũrĩ ũndũ wa mwanya
Ngai witũ amwĩkagĩra, na nĩ kũrĩ ũndũ wa magegania Ngai witũ atigagĩrĩra nĩ aũhanda kana nĩ awĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũcio. Ũguo kaba kwĩhoka Ngai, kaba gweterera Ngai, kaba kwĩiguithania na Ngai ũyũ witũ, tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mũigua tha maũndũ-inĩ marĩ mothe. Hihi thauti ĩyo nĩ ĩragũkinyĩra na njĩra ĩrĩa njega, ũkanjĩra na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ Ngai na nĩ egwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Reke tũthome kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega na maũtugi, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ marĩ mothe. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, ndakuona Stephen Kiai, nĩ ndakuona Mary Wanjikũ, Teresa Jacob, rathimwo mũno nĩ Ngai, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe, kũrĩ arĩa mamwĩhokaga, kũrĩ arĩa mamwetagĩrĩra, kũrĩ arĩa mamũcũthagĩrĩria, kũrĩ arĩa mamwetagĩrĩra maũndũ-inĩ macio mothe. We nĩ ekiragĩrĩria kũmeka wega na agakirĩrĩria kũmaririkana. Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Proverbs chapter number 2 verse number 9. Nĩ njũĩ tũkwandĩkĩrwo na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na egũtwĩka maũndũ mega. Ĩranjĩra atĩ, then you will understand what is right, just and fair, and you will know how to find the right course of action every time. Mathani arogocwo. Yes, ndakuona Nancy, Jacinta, Kairo, rathimwo muno. Yes, very loud and clear. Pastor Dan, Ngai akũrathime. Thank you. Tũrĩ ũndũ-inĩ wĩtagwo faida ya gũkorwo wĩna ũũgĩ. Na last week ingĩririkana wega nĩ tuoranirie atĩrĩrĩ, tũgĩthoma Proverbs ĩno, tukiuga na kana tukienda kũmenya the purpose ya kĩndũ gĩtagwo Proverbs is to teach wisdom, nĩ gũtũruta ũũgĩ, and discipline, na mĩtugo, and to help them understand wise saying, na gũteithĩrĩria mũndũ gũtaũkwo mĩario ĩrĩa njagĩrĩirwo kwaria na ciugo iria njagĩrĩirwo kwaria. Ũkoraga mũndũ angĩaga ũũgĩ, aragia for the sake of just to talk, aragia tu ogetharie na ndaramenya araria arauga atĩa kana araria areka atĩa. Mathani arogocwo. Ũguo aragia tu ogetha onekane nĩ aria na onekane nĩ aigua ũndũ kana harĩ ũndũ wekĩka, no mũndũ ũcio nĩ atigĩtie kĩndũ. No mũndũ wĩna ũũgĩ wa ma, mũndũ wĩna mĩario, thank you Recho Chege nĩ kũtwandĩkĩra hau, mũndũ ũramenya nĩ atĩ arauga. Kiugo kĩa Ngai kĩrangenia tondũ kĩranjĩra atĩrĩrĩ, ndaragia tu no getha arie, no mũndũ ũyũ aragia harĩ na gĩtũmi na akaria ũrĩa igũrũ rĩramwatha akorwo akĩaria. Na nĩkĩo mũhari wa kenda, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, ningĩ weka ũguo rĩ, nĩrĩo ũrĩtaũkagĩrwo nĩ ũhoro ũrĩa wa ũthingu na wa kĩhoto, wa enjera, watuĩria, wakinyĩra ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Njĩra ĩyo nĩwe ĩrĩkumĩrĩria handũ harĩa hetagwo gacĩra ka ũhotani. Mathani arogocwo. Gacĩra kau nĩko karĩkumĩrĩria gacĩra kangĩ getagwo gacĩra ga gũtoria. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ wona wagera njĩra ĩno rĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩ, ũriumĩrĩra, ũrĩtaũkagĩrwo nĩ ũhoro wa ũrĩa ũthingu na wa kĩhoto ũrĩkoragwo ũrĩ thĩinĩ waku. Njĩra cia ũthingu na njĩra cia kĩhoto kanitha zitapatikana ndani ya maisha yako, tondũ watua itua rĩa kwenjera kĩhoto, watua itua rĩa kwenjera gacĩra karĩa kagĩrĩire, watua itua rĩa kwenjera njĩra ĩrĩa ĩragocithia na njĩra ĩrĩa ĩrateithia Ngai. Mathani arogocwo. Version ĩngĩ ndĩnayo haha rĩ, ĩranjĩra ciugo njega mũno. Ũngĩmenya ũguo rĩ, norĩo ũngĩhota norĩo ũngĩhota gũtaũkĩrwo. Rĩrĩa ũrĩenjera ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, norĩo ũrĩhota gũtaũkĩrwo
Rechochege no ri uri hota kumenya Waithera wa Njora wenjera maundu maya ma kihoto riri uri njera faida ino riri uri enda kumenya atiriri hihi ri gutaukwo ri njira cia gutaukwo ni iriko riri uri njira gacira-ini kau ga kwenda gutaukirwo hau noho mundu ahingukaga maitho ukambiriria kuona undu taraui ukambiriria kumenya undu taraumenyete ukambiriria kunyita kaundu tarahota gukanyita kaundu tarahota gwataukirwo ri ukambiriria gugataukirwo ritwa ria Ngai witu rirogoco kiugo kia Ngai kiranjira atiri muhari wake wa 10 verse number 9 arikiriria na uhote gukura na maundu maria marungireirwo yeni ukimenye njira yothe njega wagera gacira kau no ri urimenya maundu macio mega na mathaka muhari wa 10 ri ikanjira ni gukorwo ugi no ugutonye ngoro-ini thiini naguo umenyi uiguithanagie roho waku wega wisdom ino turenjera kana tukenda kumikinyira muno makiria kiugo kia Ngai kiranjira atiriri njira njega ya kumikinyira na kumimenya wega ri ati ndi uri mienjera ri for your wisdom will enter your heart wa mienjera kana wenda kumenya undu ucio goko kaingira thiini wa ngoro yaku then that is the benefit of wisdom uroko kaingira thiini wa ngoro yaku warikia kuingira thiini wa ngoro yaku ri and knowledge will fill your joy nayo uhoro ucio wa ma ukaujuga ngoro yaku umuthi uyu ri mai mangikorwo mari irima ndoi-ini thiini ri mena munju ri ingienda ndukanyue mai macio guoya kamuti njuke nyingirie njuruge mai macio ati uguo niguo ugi watonya ngoro-ini ya mundu wikaga ukaga ukaujuga riu mai-ini maria maujugwo wagiririo kumanyua uguo njira njega ri ni ukire you sit back you stay there weteire mai macio marike nigetha umanyue no wega watonya thiini wa ngoro yaku ugi wa ma watonya thiini wa ngoro yaku kindu kiu kiega na githaka gia tonya thiini wa ngoro yaku kiugo kia Ngai kirangenia na gikanjira atiriri ati giukage ugi ucio ukaga ukaujuga na njira ingiri nigetha wiguithanie kindu kiega gitonyire thiini waku ni ta wikirirwo riri wikirirwo cai ndubia ucoke witie gacukari ucoke mundu uria woka ri okotahia ikombe cukari ciko igiri agwikirira na umagara ethiera na hagoka ungi Florence Wanjiku karibu agoka nyingi akawukunda ai cai ukiri ndubia nyingi ogoka ungi nyingi agwikira ciko igiri tondu kurorete na kuria nyingi agethiera ugutinda uguo kiuga cai ono ndu kiria kirituma cai ucio gie mucamo ti gwikirwo cukari aca no ni wikirwo cukari no coke ukorogwo gukorogwo kou nikuo kiugo kia Ngai kirauga atiriri kiugo kia Ngai kiranjira atiriri naguo umenyire wiguithanie roho waku wega ugi ucio wa ma mweri wa 10 niho ndirathoma ati ugi woka thiini waku ukaga ukaiguithania ugakoroga cai uria ukagia na mucamo mathani arogoco ningi ugitaukwo maundu mogi naguo umenyo wiguithanagie roho waku gikeno ugakorogwo thiini waku gugatigirirwo ni gwatigwo maundu mega gugatigirirwo ni gwatigwo maundu mathaka gugatigirirwo ni gwatigwo maundu mekugocithia na maundu megutiithia Ngai uyu witu magakorwo mahandikite thiini wa ngoro yaku muthigari wa Jehova ati wona watigwo guo muru na mari wa ithe witu ugutigwo ro uguo utigwo ugaga uria muthigari utari uretikira kana utari uratua itua
ria kunjuguo kiu githeinie waku ukorogwo kiu githeinie waku nigetha kigie mucamo ugutura kundaga u ukaga cama wa muturire ugatura kundaga ukaga cama wa mwihoko ugatura kundaga ukaga cama wa muikarire mathani arogoco Jacinta Kairo ari na rithe witu na kanitha wa Ngai ndureke tutue matua mega ndureke tutue matua maromu makwiyohithania Waithera wa Njora na kwinyitithania na Ngai uyu witu na wende gukinyira muno makiria tondu o uri urakinyira ugi ucio na kirira kiu noguo nake Ngai arareka utaukwo na umenye muno makiria oguo arakuharurukiria kindu kia mwanya no kamenya undu utaraui noguo nanie nawe turanyita kaundu kangi ka mwanya oguo the more we dig noguo turitaukirwo ni maundu mari ma mwanya thiinie witu nitwaraga witu rirogoco kio kia Ngai kiranjira ati muhari wa 11 we are in verse number 11 na ni njui ntukurathimwo ni Ngai we wi hau uranyitanira hamwe na ithuĩ na ni njui Ngai witu ni gukurathima na ni gugwika maundu mega ni tondu mwagiriru na ni Ngai mwihokeku maundu-ini macio mothe ni kaba kwihoka na gweterera Ngai ni kaba kunyitithania na Ngai ni kaba gucuthiriria Ngai uyu witu ni tondu ni mutheru na ni Ngai muiguatha mweri wa 11 kiugo kia Ngai kiranjira atiriri ugerereire niguo uriku menyagirira ugererire niguo urikumenyagirira utauku niguo urikurindagirira mathani arogoco ati ugererire niguo urikumenyagirira utauku niguo urikugitagira kuria guothe urikoragwo ri Ngai witu angirotuteithia ati wamenya na weka maya mothe wagia na ugi wama wise planning will watch over you ati wakorwo wina mubashiriru mwega wa maundu mena ugi togubanga tu tokwaria tu no ni mundu uraria abashiriire maundu ni mundu uraria abangite maundu wega ni mundu ureka abangiriire maundu na njira iria yagiriire wise planning ati wagia the benefits of the wisdom wagia na ugi ukagia na kindu gitagwo a wise planning mathani arotuteithia kanitha nigetha tugie na a wise planning mubango mwega wina ugi to gubanga tu to ni kurabangwo no urabanga wina ugi wise planning will watch over you niguo rikuroraga kure guothe urathie uria wothe ureka a wise planning will watch over you mathani arogoco understanding will keep you safe Jane Mogwero understanding will keep you safe the benefits of wisdom ukagia na kindu gitagwo wise planning na wagia na wise planning ri ukahota kwirorera maundu macio na njira njega tondu wa mabanga wega na magakinyanira wega understanding will keep you safe Joki Rahab na kuo utauku ugatuma kana ugacungiriria we mahinda mari mothe ugakoragwo on the safer side Catherine Kamau twe hamwe ugakorwo hingo ciothe on a safer side wi mwena uria muthaka na mwena uria mwagiriru wi mwena uria wina Ngai wi mwena uria uragocithia na guteithia Ngai wi mwena uria urambararithia Ngai wi mwena uria urateithia kana kugocithia Ngai witu ritwa Ngai witu rirogoco no ririkane turi o thiinie wa Theophilus TV murata wa Ngai mathani arogoco thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai na haha niho twaragia kiugo kia Ngai
kina ũtheru na ti wa kanua, kina ũthingu na ti wa mĩhumbĩre, na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma kuma thĩinĩ wa ngoro citũ. Na haha nĩho tugaga atĩrĩrĩ, ũthingu nĩ ũrĩ baida, ti tondũ nĩ tũiguĩte nĩ ũrĩ baida, tondũ nĩ tũwonete. Watũũria ũthingu wĩ single mother, watũũria ũtheru wĩ single father, watũũria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma wĩ kijana, Ngai witũ no arĩkũrũagĩrĩra. Mwathani arogocwo. Tũũria ũthingu harĩa hothe ũrĩkoragwo ũrĩ, na nĩ ũkuona ũrĩa Ngai arĩgwĩkagĩra, nĩ ũkuona marĩa Ngai ekũhingia. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ wakorwo wĩna mũbango mwega nĩ ũrĩgocithagia kana ũgatĩithia Ngai witũ ona arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩanjĩra atĩrĩrĩ mũhari wa 12 the verse number 12, na tũthĩinĩ wa Proverbs harĩa manyitanĩra na ithuĩ thaa ici chapter number 2 twambĩrĩirie 9 and now we are in verse number 12. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũigua tha. Mũhari wa 12 kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, na gĩkarathima makĩria ngoro yakwa mũno, na ngatĩa na ngagoca Ngai ũyũ witũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ macio mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Gĩkanjĩra atĩrĩrĩ ciugo njega na cia bata ona cia goro. Verse number 12, ũteithũranagio harĩ njĩra ĩrĩa ya ũũru, ũthenganagĩrĩra, ũteithũrithagio harĩ njĩra ĩrĩa ya ũũru, ũthenganagĩra na andũ arĩa maragia maũndũ ma rũng'athio. The benefits of wisdom. Atĩ wagĩa na ũũgĩ ũrĩa wa ma, nĩ atĩa ũũgĩ ũcio wĩkaga wagĩa naguo? Kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, atĩ nacio irĩkũhonokagia, ũũgĩ ũcio ũrĩkũhonokanagia kuma ũũru-inĩ ona kuma kũrĩ andũ a tũnua monjore. Mwathani arogocwo. Wagĩa na ũũgĩ wa ma, ũrĩkũhonokagia kuma kũrĩ andũ arĩa kuma kũrĩ andũ ũrĩkũhonokagia kuma ũũru-inĩ. Ũũgĩ wa ma ũgakũhonokia kuma ũũru-inĩ, na to ũguo wiki, ũgacoka ũgakũhonokia kuma kũrĩ andũ a tũnua monjore, nĩguo Biblia ĩrameta, ti Dani ũrauga ũguo, nĩ kiugo kĩa Ngai. Na Gĩthũngũ ĩrameta atĩrĩrĩ, na Gĩthũngũ ĩrameta kĩndũ kĩega mũno kĩ haha ũguo ingĩenda ũnyite, arĩa ithuĩ niĩ nawe tũrĩhonokagio kuma kũrĩ o. Wisdom will save you from evil people. Wisdom, ũũgĩ wa ma ũrĩkũhonokagia, ũgoka ũgakũhonokia kũrĩ ũgwathĩrĩirio gũthira, kũrĩ ũgwathĩrĩirio kũharagana, kũrĩ ũgwathĩrĩirio gwĩkwo maũndũ matiganĩte. When you have wisdom, ũrĩũkaga ũgakũhonokia. Mwathani arogocwo. Wagĩa na ũũgĩ, ũũgĩ ũcio ũrĩũkaga ũgakũhonokia kuma kũrĩ maũndũ matiganĩte. Mwathani arogocwo. Ũũgĩ ũcio ũrĩũkaga ũgakũhonokia kuma kũrĩ maũndũ matiganĩte na maũndũ marĩa mataragocithia ona kana gũtĩithia Ngai witũ. Ũũgĩ ũrĩũkaga ũgakũhonokia kuma kũrĩ mo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũũgĩ woka ũgakũhonokia kuma kũrĩ maũndũ macio mothe. Ũũgĩ woka ũgakũhonokia kuma kũrĩ ũũru-inĩ wothe. Ũũgĩ woka ũgakũhonokia kuma kũrĩ thugundo ingĩ ciothe cia ũrĩa mũũru, mĩbango ĩngĩ yothe ũrĩa mũũru. Ũũgĩ woka ũgakũhonokia kuma kũrĩ cio. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngakenera Ngai witũ nĩ tondũ wisdom will save you from evil people. Nĩ kũrĩ andũ arĩa metagwo the evil people, na wise wisdom it save you from them. Ũkũhonokagia kuma kũrĩ o. Andũ acio othe maciraga
na magathugunda gwĩka ũru. Andũ acio othe mabangaga gũkũgera ngero, ũgĩ ũka ũgakũhonokia kuma kũrĩ o. Ũgĩ wa ma ũka ũgagũthara kuma kũrĩ o. Ũgĩ wa ma ũkaga ũgatigĩrĩra nĩ wa kũhonokia na njĩra nene, na njĩra ya magegania. Ngai witũ angĩro tũteithia, na arĩa maranyitanĩra na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Proverbs, nĩho tũrĩ Proverbs chapter number thiagĩcokagĩra nĩ tondũ wa arĩa hihi maranyitanĩra na ithuĩ thutha mũtheri, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmarathima na nĩ ekũmeka maũndũ mega. Proverbs chapter number 2 nĩho tũrĩ, verse number, twambĩrĩrie verse number 9, and now we are in verse number, na twagĩtĩa Ngai witũ nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Twambĩrĩrie verse number 9, and now we are in verse number 13. Nĩ 13 tũrorete, na tũraikũrũka nginya harĩ ũguo 22, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega, nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ macio mothe. Ũguo kaba kwĩhoka Ngai, kaba gweterera Ngai, kaba gũcũthĩrĩria Ngai, kaba kũiguithanagia na Ngai ũyũ witũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngatĩĩa Ngai na ngambarĩria Ngai rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtugi maũndũ-inĩ marĩ mothe. Jina la Bwana litukuzwe. Kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩ, verse number 12 b yake, from those who speech is corrupt, also ũgĩ ũyũ ũka ũgakũhonokia kuma kũrĩ andũ arĩa maragia mĩario ĩtarĩ mĩkinyanĩru, kuma kũrĩ andũ arĩa maragia ciugo itakinyanĩire, kuma kũrĩ andũ arĩa mabangaga o maũndũ ma kũninithia na ma kũharagania na ma kũnũha andũ arĩa metanĩtio na Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai witũ angĩro tũteithia na atũhotithie rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku, ona nĩ Ngai wa magegania. Kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, verse number 13, those people turn from right ways to walk down dark and evil paths. Tathikĩrĩrie kũrĩa ũgĩ ũrakũhonokia, wagĩa na a wise wisdom ũrĩ kũhonokia. Verse number 13, ũrĩ kũhonokia, nĩguo kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩ ona o andũ arĩa, nĩguo kĩo kĩa Ngai kĩrauga o arĩa matigaga mĩthiĩre ĩrĩa mĩerekeru rĩ, magathiaga na njĩra ĩrĩa nduma, nĩo ũgĩ ũrĩ kũhonokagia kuma kũrĩ o. O arĩa matigaga mĩthiĩre ĩrĩa mĩerekeru. Nĩ kũrĩ andũ mambagĩrĩria rũgendo, makagerera gacĩra-inĩ karĩa karonekana ta karĩ kega, no makinya na hau mbere makagarũrũka, magacenjia. Kĩo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, akũhonokagia kuma kũrĩ o, agũtharaga kuma kũrĩ o, atũmaga ũgĩe na wĩira mwerũ, atũmaga ũcenjie, atũmaga ũgarũrũke, tondũ nĩ Ngai mũtugi na nĩ Ngai mũiguatha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũtithure kwĩhoka Ngai, tũtithure gweterera Ngai, tũtithure kwĩyohithania na Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ wa magegania maũndũ-inĩ marĩ mothe. Reke twagarare itha o ndagĩka ĩmwe tu, twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova, na rĩu cihandĩte thaa 2 cia rũcinĩ. Ke twagarare itha tũcoke tũcokererie ihinda rĩtarĩ kũraya. Theophilus TV,
mũrata wa Ngai. Disemba mweri 2 turagwitira igongona ria mahoya. Muturire wa gutura tuthiururukaga ni twaukanja ni twaurega ni twauharagania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. O Friday ya mbere o mweri ni tukoragwo na igongona ria monthly prayers. Twana igererwo igenya itora riri ni twetigithokania nario na itora riri tuthikiririe turekie tuhunjie Ngai Ngai uria tacenjagia na Ngai uria tagarurukaga. Na riu Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya maya. Nairobi yothe tondu twi thiini wa itora ria Nairobi Ngai tunengere utonga wa Nairobi twihokere utonga wa Nairobi thiini wa ritwa ria Jesu. Rirokio kingiro gukinyerera Ngai witu mushayo wao ngiro gukinyerera maithori mao mangiro gukinyerera ni tondu uritha. Igongona riri rikambiriria thaa 2 cia rucini. Kiria kirenda guthatio thiini waku ndikureka githate onawe kiria kiingitio thiini waku ndina hinya wa gukiohora thiini wa ritwa ria Jesu. Ndina hinya wa gukuohora ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona riri tugakorwo kuria itũra-inĩ ria Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Komongo. Twagutia na twakugoca twakunenehia ni tondu wi Ngai ni tondu wa wihokeku waku watuma Isiraeli Misiri onokorwo ni matwikire ngombo Ngai witu watumire megwatire matura maria mega. We munyite ugeni uke na murata nake murata oke na murata tushimanie na guoko kwa Ngai. Riria twari mawaganu-ini ni kuhorera wanahorera riria twari mawaganu-ini ni gutweterera wanatweterera riria twari mawaganu-ini Ngai witu ni ndaguthathaia muno ni tondu nowe wanatukirireria ukirirerio tahana wa mundu. Tucokie ngatho ni amu ona gukinyia ihinda-ini ta riri ni guoko kwa Jehova. No riu Ngai ni akuhonokia na Ngai ni akugarura Ngai ni akuhe hinya mweru noguo niguo gutoranirio thu ciakoretwo kiina rwimbo ruotoria no ruo ikoina ni tondu Ngai witu ni Ngai. Ndukariganirwo ni 5 ka mweri 2 mweri wa Gatumu niguo Disemba. Inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus TV murata wa Ngai. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igongetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesu.
ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ kuma kũrĩ o mahonokagio kuma kũrĩ maũndũ macio matharagwo kuma kũrĩ maũndũ-inĩ macio matharagwo kuma kũrĩ thugundo-inĩ icio Ngai agoka akamathara Ngai agoka akamaruta kuo Ngai agoka akamaruta waganu-inĩ ũcio agoka akamaruta mehia-inĩ macio rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo Ngai witũ angĩrotũteithia na atũririkane nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ-inĩ macio mothe okaga akamahonokia na agatigĩrĩra nĩ athara o mũndũ ũru-inĩ wa mũthemba o wothe arĩ thĩinĩ waguo kiugo kĩa Ngai kĩrandirikania na gĩkanjĩra atĩ mũhari wa 13 kĩrĩkĩrĩria hau kĩenda the people turn from right ways to walk down dark and evil paths Ngai okaga kũhonokio wagĩa na a wise the benefit of having wisdom nĩ atĩ nĩ ũrĩkũrana njĩra iria itagĩrĩirwo kũgererwo nĩ ũrĩkũrana waithĩra wa njora njĩra iria itabatiĩ kuohithanio kana kũnyitithanio nacio ngakũrana na ngataũkwo rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo Evans ngataũkwo ngamenya na ngataũkwo verse number 14 kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ they rejoice in doing wrong and they enjoy evil as it turn things upside down ati andũ arĩa matarĩ ogĩ makenagĩrĩra andũ makenagio no gwĩka ũru na magakenagĩra wĩhia na ũtũrĩku nĩkĩo makenagĩrĩra Ngai angĩrotũteithia na tũthare kũrĩ andũ a gĩthemba kĩu na tũthare moko-inĩ ma andũ mahana ũguo na tũthare ndundu-inĩ cia andũ matari ũguo rechochege tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tũrĩ hamwe andũ a Ngai atĩ mũndũ agĩa na ũgĩ Ngai okaga akamũhonokia from people who rejoice in doing wrong nĩ kũrĩ andũ makenagĩrĩra o magĩka ũru tu rĩrĩa ũrarĩra makenagio nĩ ũndũ ũcio rĩrĩa ũracakaya ũndũ ũcio makenagia na ũkamarathima mũno rĩrĩa wĩthikĩire ũndũ ũcio makenagia mũno atĩ Ngai okaga kũhonokia tondũ nĩ wagĩa ũgĩ ũguo ndũrĩthiĩ warie kũrĩa ũtabatiĩ kwaria ndũrĩthiĩ uge kũrĩa ũtabatiĩ kuga gwa gũkira nĩ ũrĩkira tondũ mũndũ nĩ agĩa ũgĩ akamenya kaĩ gũguo mũndũ atinda akĩaria guothe nĩ kũrĩ andũ mokaga mena wara wa mũthemba mokaga kwĩra atĩ bana ona ndũĩ nĩ Ngai ũrĩ kũrerwo bwana rĩkĩa ngũra bwana yangu kana bwana yake nginya athuri no magĩire na mabwana ũmenye ũguo na atumia marĩ ona mabwana ũguo bwana nĩ aumũkanie aikorwo na ihenya nĩ atigane na ngeithi icio nĩ akwĩra iganĩra na umagare athira nĩ ũkũiganĩra ona twabundithirio nĩ korona kũiganagĩra ũguo Mwathani arogocwo kanitha ndeha gũkũririkania atĩrĩrĩ gatagati wa marĩa mothe mangĩario gatagati wa marĩa mothe mangĩcirwo
gatagati wa maria mothe mangiario kana mangiko ni kuri na kindu kia mwanya Ngai witũ abangĩte na thugundĩte na harĩrĩirie gũgĩka. Na nĩ arĩtwo mũndũ ũcio kinyanĩre. Mũndũ nĩ ũkĩ ũrenda gũkũgeithia. Mwathani Jesu Kristo arogocwo. Amina. At there are people who rejoice in doing wrong and they enjoy evil. Makenagĩrĩra ũũru o rĩrĩa mũndũ ũcio arang'aũkanio aracenjanio magoro marore igũrũ mũtũrore na thĩ. That is their great joy. Makenagĩrĩra ũndũ-inĩ ũcio. Ngai angĩro tũteithie na tũhe ũtaũku. Meriteri aranjĩra atĩ we angĩ maugaga mbona asifiwe, mbona asifiwe, nawe ũrauga amen, na arakũria kwa nini, why should we, nawe ũrauga amen. Surely amina no amenya nĩ kuga nĩ gũtuĩke guo. Ũguo wetĩkania nake ndagĩrĩirwo nĩ kũgocwo. Angĩkorwo ndũkuga Mwathani Jesu Kristo arogocwo rĩ, kana Bwana Yesu asifiwe, tigana na ngeithi icio, ciĩrorere no cikirĩre ũguo. Verse number 15 rĩ, kĩo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ, ũmũthĩ my friend wĩ haha mjango akomete kĩrathi mũno. What they do is crooked and their ways are wrong. Ũndũ ũrĩa andũ aya mekaga, andũ a mĩthiĩre mĩhĩtanu na matangĩhokeka, atĩ nĩ andũ makoragwo mena mĩthiĩre mĩhĩtanu and also mĩthiĩre mĩhĩtanu na matangĩhokeka. Maithĩra njĩra nyingĩ maugaga arogocwo na tũtiũĩ nũ ũcio ũragocwo. Nĩ maumũkanie. Ngai akũhe ũũgĩ ũtaũkagwo maũndũ marĩ tũmaũndũ tũngĩ tũnini mũno, tũnyamũ tũnini mũno tũkorwo twĩhithĩte tũkaga na Antichrist, tũnini na waganu wĩhithĩte mũno na tũmehia twĩhithĩte mũno. Ngai agatũteithia tũtaũkwo na tũmenye. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ wa magegania, na Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ manene na ageka maũndũ ma ũtugi, nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mũigua-tha maũndũ-inĩ macio mothe. Arĩa mamwĩhokaga na arĩa mamwetagĩrĩra na arĩa mamũcũthagĩrĩria, we atigagĩrĩra nĩ ameka maũndũ mega na kameka maũndũ ma ũtugi. Ũmũthĩ ndakwĩra my friend wĩ haha etagwo DJ Kevis mena Joseph Mjango makomete. Wisdom will save you from the immoral women, from the fraternity of adult women. Ati ũũgĩ wa ma kanitha wa Ngai. The verse number 16. Mũndũ etirwo Mjango. The verse number 16. Ati ũũgĩ wa ma-rĩ ũteithũranagwo ningĩ harĩ mũndũ mũka wa kwene, ũgĩteithũkaga harĩ mũgeni ũcio ũnyorokagia ciugo ciake. Mwathani arogocwo. Kĩo kĩa Ngai kĩrandirikania atĩrĩrĩ, karũgano kararĩho irathiĩte handũ nĩ iyo thiĩte handũ. Ningĩ-rĩ, kenyambe ngũthomere njoke ngwĩre. Ningĩ-rĩ, nĩ ũrĩteithũranagio kuma harĩ mũndũ wa nja mwaganu. Wagĩa na ũũgĩ wa ma, Triza Mũcume, karibu sana. Wagĩa na ũũgĩ wa ma, ũũgĩ ũcio wa ma ũgagũteithũra, ũgagũthara. Esther Karanja, karibu sana. Ũũgĩ wa ma nĩ gũthara ũgũtharaga.
ugutharaga kuma kuri hari mundu wanja mwaganu wagia na the benefits of wisdom, ugacoka o kuma kuri miario yake ya wara agikuhenereria ugi wa malidia ukuhonokagia kuma kuri tuthuri turia twaganu turoka na tumiario tutheru, ugi wa moga kuhonokia kuma kuri nyanake iria njaganu, kuma kuri atumia aria aganu. Tongitwiriga gucemania nake iyo thiete hena kindu ndirethaga handu ndirari mihango-ini yo iria ndirakura ndirari thiini wayo, na ngiuma ni njui noho ndirathie. Turacemania nake ndanjui na nie ndimui wandari anyona. Riu nie ndirakinya hau ndiracuka ndirarugamia ngari ndiracuka ndaingira nduka kindu ndirendaga ndiroya ndacoka ndirarikana mbeca iria ndiretagio ri ndari na makoini ngari ni ndiracoka kumagira ndiramoya ngicoka uguo arenda ndugamie rugamite mbere yakwa ndingikwira kuria raumire no nie ndirona mundu arugama mbere yakwa ahana sakwe mtu tondu ni gacucu uguo gacoka gakehakania ndaretikira ni akurire ndaretikira nie ndiraregana na kwihakania no mundu ni etikire miaka yathie ni yathie dress code ingi ugatigana nacio witikire ni ukurire ko ni ukurire ni ukuri tigana na tu dress code tungi wetwo cucu itikira ni ndetwo cucu reke njikare uguo ta mutumia mwikinderu mutumia mwikinye mutumia wirugamite wega no rugame wega wakora ni wakora no kaiganira uguo na ni njui Ngai na Ngai yakurathima uguo ha ati ona mundu angicemania nawe akauga mundu acemania nawe akauga ndukigeithie my mother kana my grandmother ni makorora uguo ni ma ni represent gitio kiu gia gwitwo cucu Triza musu ni uri arahanaga tondu ni akurire ngina uthio ni rauga ni mukuru piu no ndaretikira ni uri hakanitie ngina ndaramenya kuria wanja kinyagio hakire akinya guku ndaramenya lipstick kuria ihakagwo igakinya cikinyire guku ciahetoka iromo bado no arehakania ahana kindu kingi fani muno uguo ni ndiramuonire mbere yakwa ngihunduka ndigaro ukiuma ngari uguo mundu akigaruka ndiramuone arugamite mbere yakwa ndirarigwo nake niki ndiramurora ati hey brother wi mwega tugeithania ni magaithanagia hindu arenda kunigutira akanyingia karehe guoko ha tugeithanie na igokora na ndiora ndimuoi na hindu hakiri ciakwa irahura o kuria ndirathie nikuo njetereirwo tondu ndina mihango irahiuhite tha icio aja ndiramba ndiramutigania hau ndiramwira sema ndiona ndaraumukania ndiramutigania ndirathie ndirarikia mihango iria ndireka ndiracoka no ni insistire muno ndimugeithie ndiramwira ndigugeithia na guoko ndiramugeithia uguo nataka tunaenda town twende tukibonga hivi. Ndiamwira tunaenda town na wapi na wewe? Ndiamwira mimi siendi town. Mimi niko shughuli. Na ndio nawekirite nguo cia wira. Ndiamwira mimi niko shughuli. Niko shughuli zangu na niko kazi. Sinataka unifikishe town. Ndiamwira si ndio zile matatu pale siende upande. Aje hata tatu tukiongea hivyo. Ndiamwira wewe shika shughuli mimi sikujui. Ndio anageria kwaria sheng ona atoi na ataramitaukwo no kagitaukwo araumite karabu-ini karari hau thiini reke twitikire na Ngai atuteithie tondu ria mundu agia na ugi ukuhonokagia tondu arageragia muno kwaria tumiario ati tungihana ta turaguciriria ndani ndaramenya ni ndani uriku mararia nake ndaramenya no mararaniria nake ndaramenya no maracira nake Mwathani arogoco ndujitikirie ngunde tuo tumai tonini na ni njui ni ukurathimwo ni
Jesu agĩũka ihinda gakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana uruko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citwĩnyarirwo nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia o muthenya wa Saturday kana wa Jumamothi kuma thaa 2 cia rũcinĩ kuma thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ sorry kuma thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku ngwendaga gũkwĩra nĩ thaa 2 na ndagĩka 23 twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova na ngagĩtĩĩa Ngai witũ na ngambararia Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku Mwathani arogocwo mundu etirwo Nancy Nyambura aranjĩra atĩrĩrĩ let's accept our age tugetĩkĩra mĩaka nĩ yathiĩ na tũkeĩtĩkĩra ũrĩa tũhana mundu etirwo Lydia akanjĩra nĩ kwĩnyagũranga ucio ũngĩ aranjĩra twĩtĩkĩre mũndũ akũra nĩ akũra Lucy nĩguo aranjĩra Susu Manyanga nĩguo Stanley Mone aranjĩra tũmwĩte Nogi akanjĩra Lydia akanjĩra maybe she was confused Meriteri aranjĩra nĩ kũhenio nĩ mĩario ya ndũrĩrĩ life start at 40 onaguo ndĩaragia na anake angĩ handũ tũrarĩ ngamera mũndũ nĩ etĩkĩre na amenye atĩrĩrĩ ũtige kũrũmĩrĩra maũndũ marĩa meragwo mate mĩaka life yambagĩrĩria atĩ wakinya mĩaka 40 mĩaka 40 nĩ gũcokereria kĩrĩa ũthũkũmĩte mĩaka-inĩ 39 Mwathani arogocwo ona ti mĩaka 39 tũmĩtare kuma 20 mĩaka 19 kĩrĩa ũthũkũmĩte ũmĩgayanĩtie na gatagatĩ 40 nĩ 2020 ũguo mĩaka 19 kĩrĩa ũcarĩtie ũkĩambagia gwĩcokanĩrĩria at the age of 40 kambĩrĩria gũcokanĩrĩria indo ciaku ũguo ũgacicokanĩrĩria ũguo ciothe igakorwo ciĩ kĩndũ gĩkĩ ciothe igakorwo ciĩ kĩndũ kĩmwe na ũgakorwo wĩ mũndũ mũrathime na ũgakorwo ũguo reke tũtige kũhĩngĩcwo reke tũtige gwĩtukania reke tũrũgame na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Mwathani arogocwo na nĩkĩo koragĩrĩra mũndũ ũcio tondũ ũirĩtu-inĩ wake ũirĩtu-inĩ rĩ kana wĩ thĩinĩ waku by the way do you know no ũtungatĩre Ngai na age ĩrĩa wĩ thĩinĩ wayo na still ũikare ũrĩ o mũndũ mũkenu no ũgire ũhonokio nĩ ũrimũ no ũgire ũhonokio nĩ gũikara ũtukĩrĩirwo no ũgire ũhonokio atĩ nĩ gũikara atĩ thaa ici wĩ mũirĩtu wĩ na mĩaka 24 wĩkĩre nguo iria cirekĩrwo nĩ anyina wa nderi nĩ kũrĩ nguo ũngĩkĩra cia mũirĩtu very decent na ũgakorwo very smart nĩ kũrĩ nguo ũngĩkĩra cia nake
na ugakorwo wĩ very smart, na ugakorwo wĩ very neat, na ugakenerera wanake, na ukagocithia Ngai wanake-inĩ ũcio, nigetha wakinya cũcũ rĩ, ndukanekire, ndukanehumbe nguo ingĩ, ndukaneke tũvituko tũngĩ twĩkagwo. Mwathani ũcio ni angĩrarĩ cũcũ kana angĩrarĩ maitũ witũ, ndingiuga ona ndingĩkonania, na no ingĩkamwĩra we nawe ĩtĩkĩra nĩ ũkũrire tigana na tũvituko tũngĩ. Ngai angĩrotũteithia na tũririkane. Pastor Dan, you could pray for her and tell her you are born again and invite her to church to see the givers alive Jesus Christ. Thank you. That's what I did. Tondũ itana mau nĩ ndĩramũria we cũcũ, we ndĩna mĩhang'o na ndĩ wĩra-inĩ, ndathiĩ mĩhang'o-inĩ ngĩona ndũĩ harĩa ndathiĩ na ũranjĩra tũthiĩ nawe. Amwĩra ũngĩgoka handũ hana na hana rĩ, nĩ ũkangora hau na nĩ tũkarie kiugo kĩa Ngai. Rĩaiguire harĩa ndamũgwetera harĩa akangora rĩ, araumĩririe rĩa kamũtĩ. Verse number 17 ĩranjĩra atĩrĩrĩ, ũguo wagĩa na ũgĩ rĩ, verse 16 rĩ, ũrakũhonokia kuma moko-inĩ ma andũ arĩa wĩ mũirĩtu anake oru, wakũhonokia moko-inĩ ma atumia oru. No menye to cũcũ ũcio mekuo nginya kanitha-inĩ nĩ maroka mehithĩte mũno, na angĩ magoka mehumbĩte nguo cio tungatĩri na enakora. No waririkana na wathikĩrĩria advice tongĩ twaragia nake, wathikĩrĩria advice iria arahe mũndũ fie shuari, na nĩ mũhunjia piũ piũ mũhonoku, arahunjia na akahoya na akarikĩrwo ararikĩra kũ, na agacoka ũgathikĩrĩria advice iria arahe mwanake, atĩ akĩra mwanake biũ mũtungatĩri mũgima, kera mũirĩtu ũgeka atĩrĩrĩ, we mũirĩtu ũyũ ũgathiĩ ũnyite kana woe kĩndũ, kana wĩyohithanie na kĩndũ, kana wĩnyitithanie na kĩndũ, na kĩrĩa ũkenyitithania nakĩo rĩ, ũrĩthiaga ũgekĩra ũndũ mũna, ũgathiĩ ũkaumĩra handũ hana, ũgathiĩ ũkarũgama handũ hana, na mahinda marĩa warũgama handũ hau nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩkĩkaga. Rĩrĩa wathiĩ warũgama handũ hau nĩ kũrĩ ũndũ wa mwanya ũrĩhanĩkaga, atĩ wathiĩ wĩkĩrĩte tũkuo tũhana wauma kanitha ũgekĩra gakuo gakinyĩte hana igũrũ wa ciero piũ, ũgathiĩ ũkarũgama gacenta-inĩ ũguo, nĩ mũhunjia ũra advice mũirĩtu, ũgathiĩ ũkarũgama gacenta-inĩ ũguo kahau hanyu ũkaumĩra, na wageithio nĩ mwanake ũkageithĩka, wageithio nĩ ũcio ũngĩ ũkageithĩka, wageithio nĩ ũcio ũngĩ ũkageithĩka, na akwĩra mũthiĩ mũgathiĩ nake. Nĩkĩ mũhunjia ũcio atheririe thĩinĩ wa mwana ũcio wa mũirĩtu? No ũkaririkana ndũkariganĩrwo nĩ mũhunjia wa mũtumia ũrera mũirĩtu ũguo, atĩ ũguo nĩguo ũkona mũthuri wake amuonirie ũguo. Thitathĩrĩria mwana ũcio, to no uga ũrĩa wothe mũkaumagara nake nĩ agakũhikia. Wathiĩ na ũcio rĩ, akũingate to nĩ ekenia, oĩ ũrĩa ndĩrakora hau nĩ akũgũra. Ũguo rwe ti mũtumia aretha, we aretha wa kũgũra. Thiti roho wa ũmaraya awathĩrĩria thĩinĩ wa mũirĩtu ũcio. Ngai angĩrotũteithia na atũririkane na atũhotithie na acenjie muonere na mĩkĩre itũ ya maũndũ. Athĩrĩrie roho wa ũmaraya thĩinĩ wa mwana ũcio, na kiumia mũtungatĩri ũcio ndarĩ thoni, nĩ ekũrũgama harĩa mbere ahunjie. Ngai angĩromweheria angĩkaga gũcenjia, Ngai angĩromũthengia kĩgongona-inĩ, aikare thĩ erorere Ngai akĩambararia angĩ, tondũ ikorwo mission yake nene nĩ ya gũtigĩrĩra nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kwagwo tũirĩtu twĩna ũtheru na ũthingu. Aikorwo mission ĩyo nĩ we nayo, reke Ngai amũthengie, ahande mũndũ ũngĩ, aikare thĩ ũguo erorere ũngĩ akĩhunjia, erorere ũngĩ akĩrutana, tondũ nĩ aremwo nĩ wĩra.
Riya baruta mundu thini wa nyumba ya Ngai wa mwira athie na njari. Na nja na nyumba ya Ngai niko kwina wega. Waithera wa njora. Niko kwina athuri a Ngai. Metigirite Ngai nja na thiini wa nyumba ya Ngai. Jacinta Kairo. Verse number 17. Ndiona cihandite thaa 2:32. Mwari wa 17. Na nikio turaria ngakwira the benefits of wisdom. Niria watue na wenjera na kiugo kia Ngai kiratwirire atiriri ati ugi ni kwenjerwo wenjagirwo gwethwo toria mundu aretha mbeca yake yurite na kio niguo mundu abatie gwetha ugi ucio wama nake Ngai akauharurukia thiini waku. No nduraharurukio hari o mundu ria mwaura, uraharukio hari mutumia mwitigiri Ngai, mutumia wina utheru, mutumia wina uthingu, mutumia wina horo ria wi wama. Nduraharurukio mutungatiri ucio ni ugi agite. Mwathani arotuteithia kanitha wa Ngai. Mutungatiriaga ugi aragia miario teo ati ni gutarana aratarana. Ukaimagine ni kuigana na invite ni ciana cigana cia iritu ahitithitie. Tondu cio twaragia nake ni anjirire ati ni anjirire ni aritie na tuiritu tuingi na tukarumirira mataro make. Ni anjirire ni aritie na tumwana tuingi na tukarumirira mataro make. Ucio kiri kuhunjuria arahunjuria ni daimono ithini wa nyumba ya Ngai igitua ni kuhunjia arahunjia. Ngai angirotuteithia na wagia na ugi, Ngai akuhe ugi ni uritauku andu aya, ni urimamenya miario yao na njira ciao ni uricimenya. Kanitha reke ithui tugikare mucio uguo tutamburukie maguru. Ndetriza ngauga kairitu gakwa ni gathire kanitha ndire ngauga mwanake wakwa ni athire kanitha ati mena muhunjia wao umuthi na ni muhunjia tocio. Ni hinde ria ciari turugame position-ini iria iri itu. Mahinda maira heka post heka nyamu ndiratumira ni njui most of us ni turakonire ga postetwo gurupu-ini ina. Kamwiritu urageragia kuhurirwo thimu akorio rugano akauga niki wi ungienda. Niki wi ungienda akauga ni ndirenda utonga. Ati urenda utonga na riu nigetha wamukire utonga ucio ri niki ukwigwatira, niki ugutuhe nigetha tukunengere utonga. Akauga ni ndi ready kuneana mami kana baba. Na korio no muno muno ngineana thaa ici ningineana baba shuari. Hau niho tukinyite aciari, hau niho ciana citu ikinyite. Gutiri undu matangika nigetha atonge, gutiri undu mwana ucio atangika nigetha agatuika kiria ndagutuika. Ati hena my friends ni mekite ABCD ucio ni endirie muru wa nyina umuthi ni araikara wega. Ati hena ungi ni endirie ni aheanire ng'anio wao gwa shaitani umuthi areka wega shuari. Aciarire ke itwarahuke mahoya-ini. Muciari anatuika kiguta kia mahoya. There are some things you will never know. Ni kuri na maundu utagataukwo ri kana ri.
nĩ kũrĩ na maũndũ ũtakamenya rĩ kana rĩ, maũndũ mangĩ magakũhobanagĩrio ro ũguo, no ũrĩa wĩ mahoya-inĩ ehithĩte kũna mahoya-inĩ, na ngwatanĩro yake na Ngai nĩ amĩmenyereire. Ũndũ ta ũcio ũgĩkĩka arĩkoragwo amenyete, kamenya na ng'ania eihoya-inĩ ũguo tukũ mũciari, Ngai akũguũrĩria ng'ania waku he kũndũ athiĩte, tarahũka ũmũhoere, ũkarahũka ũkambĩrĩria kũmũhoera, ũkamũhoera, rũcinĩ ũgũkĩra kũmũhũrĩra ta njĩra nĩ kũrarĩira, ona ndarakũhitha, ndakwĩra kũndũ kagerie gũthiĩ. Mwathani arotũteithia kanitha, tondũ ciana nyingĩ iria ciĩkuo mahinda-inĩ maya matirenda kũnoga, no nĩ marenda gũikara wega. Matirenda kũnoga, matirenda kũruta wĩra wa mĩnoga, methe mbeca nginya Ngai akamakinyia hau matonge, no nĩ marenda gũikara mũtũrĩre mwega. Ũrĩa ndĩrona ng'ania twagĩthomaga nake, ini ũrĩa araikara wega, ng'ania twagĩikaraga nake, ng'ania akĩrĩ thutha wakwa, ini ũmũthĩ ũyũ kũrĩa athiĩte, maratahwo meciria nĩ kĩu. Ng'ania, ng'ania, ng'ania. Reke Ngai atũteithie. Twĩhothe kanitha-inĩ mahoya, tũrũgame ta aciari mahoya, tũgĩe na ngwatanĩro njega na Ngai, tondũ nĩwe ũrĩguũria maya mothe marekwo thiri-inĩ. Ũmũthĩ ũyũ mami Eldoret ya Mũmbi, nyina wa Nderi nĩ kwarĩ, niĩ ndĩ Naikuru. Mũtumia ũcio angĩaga kwĩhotha mahoya-inĩ, gwĩka marĩa mothe ndĩreka na ndamenye, no akorwo na ngwatanĩro njega na Ngai, ũndũ ũrĩa wothe ingĩwĩka wĩ gũkũ mũũru, mami no arĩmenya, no arĩmenya, thamiri yake no ĩrĩmwĩra, na Karanja nĩ agarũrũka, na ng'ania nĩ acenjia. Wehotha mahoya-inĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkaingĩrio thĩinĩ wa cult, tondũ no ũkamenya ona kĩũngano-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wake ũrĩthiaga kũgeithia mũndũ ũguo. Na niĩ nĩ ngocaga Ngai, tondũ niĩ hingo ciothe mũndũ angĩkorwo athugundĩte kana ecirĩtie ũru, no ndĩrĩmenya, ũkamũgacemania nake ũguo na ũkamenya, na ng'ania ũyũ. Hĩndĩ ĩngĩ rĩ, ngiuma rũcinĩ ũrĩa tũhunjagia haha kuma thaa 9, ngiuma ngĩthiĩ mahoya morning devotion rũcinĩ rwa thaa 11, ndĩ mahoya-inĩ ndurĩtie maru ũguo ngĩhoya rĩ, ngĩhererwo mbica ya tungatĩri aigana ona itegũtinda ngĩgweta, na ngĩmona, na ngĩigua tu nderwo atĩrĩrĩ, aya mena muoroto ũtarĩ mwega, mokĩte na njĩra ya wara, mokĩte gwĩka maũndũ matagĩrĩire. Yamba ngĩonia ũmwe, ngĩcoka ngĩona ũcio ũngĩ, na wĩtĩkie oro mũthenya oro ũcio, na itano maugĩrwo wĩhoere mũno, na ũhoere kĩgongona, na ũhoere acirika. Mũthenya oro ũcio, itegũtinda ngĩgweta kwarĩ mũthenya ũrĩkũ, agĩũka na tũgĩcemania nake, na niĩ ndiahiũhire kũmwĩra. Agĩũka akĩnjĩra ũrĩa Ngai amwĩrĩte, akĩnjĩra rũgano rũnene mũkwa mũgima ũrĩa Ngai amwĩrĩte. Ngĩmũthikĩrĩria, akĩrĩkia ndiamwĩrire ũndũ, na ndietĩkanirie nake. Ngĩmwĩra Ngai enda rĩ, macio mothe no megũkinyanĩra Ngai enda. Aikorwo nĩ Ngai macio nĩ megũkinyanĩra, na ngĩrĩkania nake. Ningĩ agĩthiĩ, akĩona anga ndanaiganĩra, ningĩ agĩũka mũthenya ũngĩ. Mũthenya ũyũ oka rĩ, magĩũka marĩ o erĩ, o ũguo Doni
ndĩ kĩgongona-inĩ ngĩigua nderwo hau ndũkagerie kuma, ndũkagerie kwehera kĩgongona-inĩ kĩu, wĩikare o hau. Na Ngai agĩteithia rũcinĩ rũu aikorwo aharĩrĩirie ũrĩa aharĩrĩirie, na ndiramenya nĩkĩ ndathiĩ gwĩka, na ngĩthiĩ ũguo. No ndarĩkia ngĩrwo hau ndũkaume, wĩikare o hau. Na ngĩhoya rĩ, ngĩigua nderwo atĩrĩrĩ, ta hoya na uge atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩa gĩothe gĩtaumanĩte na kũrĩ niĩ rĩ, haha kĩgongona-inĩ gĩtikwario. Na nĩma rĩrĩa ndamaheire ihinda rĩa kwaria, wa mbere twĩ mahoya-inĩ ageririe kũhoya, agĩthiũngũka kanitha akĩremwo, agĩikara thĩ akĩremwo, ya mũico nĩ maru atũririe, ngĩmenya ũcio nĩ acarenda. Ũcio ũngĩ nake akĩgeria kwambaria moko akĩgeria akĩremwo, onake agĩturia maru. Ikinya rĩrĩa ngĩmahe ihinda magĩtũgeithia, mageririe kwaria ũndũ mendaga kũwaria makĩremwo na makĩremwo. Akĩgeria kũina ũmwe akĩremwo na akĩremwo, rwĩmbo rũkĩrega kuma. Arĩkia rĩ, tũgĩkĩaranĩria nao, twarĩkia kanitha, mageririe kũhe rũgano rũtarataũkĩka na rũtaraerũa, rũtarĩ na njĩra, na niĩ ndiahiũhire kwaria no kũmakirĩra o kũmerorera, ngĩrĩkania nao. Nĩacokire agĩtũmana o rĩngĩ ũyũ ũmwe, akĩigua anga ndiganĩire, anga rĩu kũu ndigũthiĩ reke ndũmane, agĩtũmana na ngĩreherwo riboti. Ngĩmenya no nderĩtwo no agatũmana, na rĩu tondũ nĩatũmana rĩ, haha nĩho nderĩirwo ndĩmũcokerie. Ngĩmwĩra ta thiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, ambe eke ona nona, nĩatige kũhenania, nĩambe eke ona nona, rithona rĩu tarĩ atũmana rĩngĩ, ona ciake ndirĩ ndacigua rĩngĩ. Akinyirie hau. Mwathani arotũteithia kanitha. Ngũgeragia gũkwĩra atĩrĩrĩ, waga gũikara nduma-inĩ, Ngai witũ akũrehaga ũtheri-inĩ, tondũ wagĩa na roho wa ũũgĩ, ũrĩa ũrekagĩrĩrio gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Na rĩrĩa wagĩa naguo, ona wĩ kanitha-inĩ, na ndagwĩta kaũndũ hau thutha ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndũkahoithio mĩhianano, no ũrĩtaũkwo na mũtungatĩri witũ nĩ acenjia. Ngai no arĩkwĩraga, Ngai no arĩkwĩraga, wakorwo wĩna ngwatanĩro njega na Ngai, na kaĩ kĩu mũrathiĩ gwĩkĩrwo, ũmenye ti gĩakwa, na gĩtiumanĩte na kũrĩ niĩ. Ũguo ũrĩũka Grace Roman ũkerorera, tondũ Ngai nĩakwĩrire. Ũguo woka tu gũ-prove ũrĩa Ngai akwĩrire nĩguo, ũgacoka mahoya-inĩ. Atarĩ arahĩtana makĩria ta ũcio rĩ, ũrahenania na akahenia tũirĩtu rĩ, na akahenia tũmwana rĩ, wakorwo nĩ ũmũhoire te, akorwo nĩ atongorio nĩro, tondũ aingĩ macenjagia. Nĩ kuona ai hunjĩtie mĩaka 10, na ũrĩa arahunjirie mĩaka 5, kĩnuthia arahunjirie mĩaka 3, na rĩu ena ngari arathiĩ na V8, na niĩ hunjĩtie 10 na ndirĩ na V8, agathiĩ agakora kĩnuthia njĩra Ngai ũrĩa ũrahoya, kĩnuthia njĩra Ngai ũrĩa ũrahoya, kĩnuthia agakĩmwĩra Ngai ũrĩa, ũkanguonie Ngai ũrĩa ndĩrahoya tongi. Ũngĩerega gwĩka atĩrĩrĩ, akĩgarũrũka na agĩcenjia, akĩambĩrĩria kanitha akĩũgarũra, na akĩambĩrĩria kũhoya ndaimono, na agĩtongani, na agĩikara wega akĩĩra. No rĩrĩa tondũ nĩ mũtungatĩri makĩrĩ ndũgũ nake kuma wana-inĩ, no othe magĩkũra, othe magĩtuĩka ahunjia, ũyũ agĩthiĩ na gũkũ, no agĩthiĩ na gũkũ, no othe nĩ ahu. Rĩu rĩaugire atĩ nĩngũthiĩ gũcerera ng'ania. Ũtukũ ũcio Ngai akĩmwĩra, no menye ng'ania tũtitũirie ngwatanĩro nake, ũmenye ng'ania tũtirĩ ĩmwe nake, nĩ agarũrũki. Kũu watũraga ũthiaga rĩ, ũmũthĩ ũtikuo, nĩ kũndũ kũngĩ. Akiuga nĩngwenda gũthiĩ gwĩtĩkia,
riria athire akihurira ng'ania ni ndiroka gioke utucerere agithie riria akinyire kuingira tukigongona-ini uguo tondu mutungatiri ucio akiri wabici yari handu iguru uguo aingira kigongona arora uguo arona mutumia wi haria thiini wa Ngai akirekone Ngai akamuonia uria kigongona kihana arona mutumia na mwana no ni acirika kigongo no maihurite thakame na ni mohetwo uguo ni guthaitha marathaitha mutungatiri uyu woka woi tuohore ni tuguthira tuohore kiho-ini giki ni tuguthira tuohore kiho-ini giki ni tuguthira akiuria Ngai gukurathi atia uguo arona ukona andu othe mararira no kuohoro marenda kuoho na me kigongona-ini no marenda kuohoro no maihurite thakame Mwathani arotuteithia na kioria akiambiriria kuhoya na kioria wi iguru ri ni amenyire ng'ania ni okire agiuka kimuria nikiwe orire inaga ni oguo guku agiuka agikora kima turona uria hana auga ndimuohore we ndangiona tondu niwe umohete we ndangitaukwo tondu areka mare thiini wa undu ucio no uria uramenya ena nja Mwathani arogocwo kanitha ugikatura hingo ciothe hoyaga Ngai na witure umenyereire ngwataniro yaku na Ngai mahinda mari mothe Ngai ni kuri maundu atakareka urike thiini wamo ni kuri irima Ngai atakareka urike na wingire thiini wario ni kuri ruo Ngai atakareka utonye thiini waruo Mwathani arogocwo kioke Ngai kiranjira atiriri itukinyite verse ki Jimmy Kiongo 17 kioke Ngai kiranjira ati muhari wa 17 she has abandoned her husband and ignores the covenant she made before God ati mutumia wina wara mutumia wina ohinga ati kiriekire nigetha athie magomano-ini ma njira gwetha raha na gwika maundu maya mothe kiriekire ekire ota mutumia uria utirikite muthuriwe ona akariganirwo ni mihito iria ehitiire mbere ya Ngai no Ngai agakuhonokia kuma kuri we mundu anariganirwo ni mihito anehita ati gutura ngurugatagira Ngai ni kuri akristiano matari uguo ni kuri ahoi mahanaga uguo makariganirwo matonga reke Ngai atuhe ugi the benefit of wisdom ni turitaukagwo ni uri andu mahana na uri andu matarie na mundu agicenjia ni uri menyaga Lydia mundu akigaruruka ni uri menyaga Mwathani arogocwo yoke Ngai kiranjira ati verse number 18 ndona ndigaritie ndagika 10 entering her house leads to death it is the road to hell wagia ugi ni uri menya kuingira nyumba-ini ino Grace Roman ino ni nyumba ya gikuo uguo Ngai agakuhe ugi ugataukwo no kame utaro wa ng'ania ndingiurumirira tondu ni acenjetie mutungatiri ucio ngukwiraga ri ageririe kuheo akiroka nguhe ngari ndirakugurire ngari uthie nayo ukanguhe mbeca ukona ndiragukuonia kuria ugwaka kanitha mwega guku akimwira angikorwo kanitha umite hari thakame ino aikorwo ngari umite hari thakame ya andu aya aikorwo ndu icio urenda kuhe ciumite hari andu aya ndigũcienda akioha rugendo agithiira akihunduka akimwira nie nawe twaraihaniriria ta thi na iguru ikara na ciaku Ngai agakuhe ugi wa kumenya
ati kwa mundu wa Joshua ri no ta irima ria gikuo, nayo mithiire yake yerekereire ota kwa aria akuo. Ngai agakuhe ugi ucio ukamenya ati mundu uyu ndeyohithania nake, ndenyitithania nake, twatwarana nake, ati njira yake ndatuma ndugu nake, ino ni mbirira ndireyohithania nayo. Kuingira nyumba yake, it's like entering the house leads to death. Nita kuingira nyumba iria gituri kiayo ni gikuo, na njira yayo ni ya iherero. Reke Ngai witu atuhe ugi tumenye ni kuri na atumia a githemba kiu mari athuri, ni kuri na atumia a githemba kiu moka na ciugo nungiriru, no marigiririo macio ni cia gukuha mari ahunjia. Ni kuri atumia acio no ni athinjiri-Nga, ni kuri atumia acio no ni ahoi, ni kuri atumia acio na ni anabii. Uguo they will do everything they can nigetha makuingirie box-ini yao, na waingira ni guthira urithira. Let's be very careful. Reke tuhoe Ngai atuhe ugi. Verse number 19. The man who visits her is doomed. He will never reach the path of life. Ati nake uria ukeyohithania, tarora nikio ndirakwira reke tuhoe Ngai atuhe ugi. Mundu uria ukeyohithania, uria uri muceragira ndoimaga kuo na ndacokagirira njira ya muoyo. Ni andu aigana mahana ou na ni marahunjio muthi uyu, na riria marahunjia kiugo kiu kia Ngai ahunjagia ndagika imwe agakwira atiri tatuma sadaka yaku, tatuma kina giaku, teka undu muna waku, teka undu muna waku, ni ngwiraga teka undu muna, teka undu muna, teka undu muna. Finally ugika uguo weka undu wewe wamenya ni gwika ndeka, no ni kuohwo woho hau ndukoima. Na nikio kio kia Ngai kiuga ati mundu uria wothe ugacera kuo kuu ndakaima, to ni kioho gi thiini. Mutungatiri ucio ratara tuiritu uguo ri, uria wothe wingira gacira kau ni amenyaga ucio ingikamwira ni ingira kirathi-ini giakwa kia uria njikaga. Uguo ni kurikruta recruit na njira yawa utonyeirio kundu kuraya muno. Kihiko kiu kiambiriria kuona wahika o maraya-ini, Ngai ni agacoka ingire thiini wakio. Uguo ndukaigua ruo ona ugithia umwire ati nganima muthuri wakwa aragana arauma nja ya kihiko, akimuoneire nja ya kihiko, wakimucemanirie nake njira. Uguo ndagacenjia na ndakagaruruka. Ngai angira ututeithia. Let's be very careful. At the man who visit her, uria wothe uceragira mutumia uyu, uria wothe guthia akaigirirwo guoko niwe, uria wothe athia akaigirirwo akahoerwo ni muthuri ucio, uria wothe athiaga akahimbirio niwe, mutumia uyu akorwo ima makanisa aria atongoragia, ni kumoha mohaga. Nikio ndirakwira hoya Ngai akuhe ugi. Hoya Ngai aguteithie na akuhe roho wa gutaukwo na kumenya. Umuthi uyu ri tareke ndigane na icio ndigane na icio. Grace Roman 20 iranjira atiriri na Jimmy umenye twarikiria 22, uguo ni gutuhe ndagika 3 niwe wacererwo guka. Kio kia Ngai kiranjira ati muhari wa 20, follow the steps of the good man instead and stay on the path of the righteous. Verse number 20 Jimmy. Ati koguo rumagirira njira,
rumagirira njira ya andu aria ega na urumagirire mithiire ya andu aria athingu. Ukumamenya atia? Ukumataukwo atia? Mathani arogocwo. Turirwo ni wigiririku witu kurumirira njira ya andu aria ega, na ni wigiririku witu kurumirira urumagirire mithiire ya andu aria athingu. Ngai angirotuteithia na tuhotithie kigongona kia Ngai rucini rwa muthenya wa umothe, ni tondu Ngai witu ni mutheru na Ngai witu ni mwihokeku. Njira ya kumamenya no kugia na roho wa ugi, kugia na roho wa gutaukwo, kuhingurwo maitho. Kira Ngai ndio afatara kuhingurwo maitho niwe, na Ngai witu ni ahinguraga andu maitho. Ni areka mundu amenye, ni areka mundu ataukwo kiria kirathie na mbere na kiria kirekika. Wini kiria ndarireka hofanirio, ndarireka wikorere ruo-ini. Lydia arajira, if you are sensitive to the Holy Spirit you will know them. Tikihonokia kia ndagika igiri, aca ni wimenyage kuria guothe uri. Tiga kurikaga thiini wa undu tondu ni undu, no rikaga thiini wa undu uria iguru rirakuhe rutha wa ruo. Rika riu hau ni twetekera urike thiini waho. Ika uguo ni ndetekera bike. Mathani arotuteithia na atuhotithia. Kio kia Ngai kiranjira atiriri, follow the steps of the good man instead. Handu ha kurumirira andu aria mari no hinga, rumirira makinya ma andu aria ega. Ukahoya Ngai, who is the right man? Ngai agakuhingura maitho akonia, here he is. Ukambiria kumurumirira and stay on the path of the righteous. Na wikare njira-ini cia andu aria marakora, wikare no theru no thingu. Tiga kwenda kundu kuria urahakwo maguta, no enda kundu kuria urerwo atiriri masturbation ni mehia na ndukona Ngai. Enda mundu uria urakwira atiriri kihiko gia tumia gwa tumia ni mehia na ndukona Ngai. Wihithania na mundu uria urakwira atiriri kihiko kia rume kwa rume ni mehia na ndukona Ngai. Umaraya ni mehia na ndukona Ngai. Wihithanie na andu aria mara na tigukwira tu na kanua, no nao niguo mare. Wici ni mehia, no we ndaiaga aikaraga oro uguo. Kio kia Ngai kiranjira ati verse number 21 nigetha ndikiririe 22. For only the upright will live in the land, and those who have the integrity will remain in it. A very sensitive thing. Igienda unyite no taukwo. For only the upright will live in the land, and those who have integrity will remain in it. Ati ni gukorwo andu aria arungiriru o aria kinyaniru nio magatura bururi uyu. Andu aria arungiriru na kinyaniru no maturaga kirathimo-ini kiu. Vashoni ingi ndinayo heranjira ati ni gukorwo andu aria arungiriru nio agutura bururi, acio akinyaniru ri nio agugatigara kuo. Ngai angirotuteithia ati ni kuri kirathimo mundu arathimagwo nakio, na kiaga Ngai kirathimo kiu gikambiriria gukunyarira. No kirathimo kina Ngai nigiteithagiriria mundu uyu uretwo mundu murungiriru na mundu mukinyaniru maitho-ini ma Ngai, ti maitho-ini ma mundu, maitho-ini ma Ngai. Ageturira wega na ageturira na njira iria yagiriire. Ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Verse number 22 ri, kio kia Ngai kirarikiriria kuga atiriri,
mũrata wa Ngai. But the wicked will be removed from the land, and the treasures will be destroyed. Mwathani arogocwo. Ati nao andũ arĩa aganu rĩ nĩ kũrindũrwo makarindũrwo bũrũri-inĩ. Mĩgarũka rĩ ĩyo nĩ kumbũranio ĩkombũranio kuo. Gĩkundi kĩa mbere twarĩkĩrĩrio kwĩrwo atĩrĩrĩ nĩ kĩa andũ arĩa endi Ngai na andũ arĩa matuĩte matua ma kũrũmĩrĩra Ngai. Nakĩo twerwo gĩgakorwo kĩna andũ mĩthemba ĩrĩ, kĩna andũ arũngĩrĩru na kĩna andũ akinyanĩru. Nao nĩo megũtũra bũrũri-inĩ ũrĩkũ? Makenagĩra kĩrathimo kĩu. Gĩkundi gĩa kerĩ kĩrĩa ndĩrahoya ndũkonekane thĩinĩ wakĩo, kiugo kĩa Ngai kĩanjĩra atĩrĩrĩ, nao andũ arĩa aganu nĩ kweherio. Andũ arĩa aganu nĩ kweherio makeherio kuo. Bũrũri-inĩ ũcio okũratũra andũ arĩa ega, andũ arĩa aganu nĩ gũthengio mareka atĩa? Nao andũ arĩa oru mamunywo meherio kuo. Andũ arĩa aganu makieherio kuo, nao andũ arĩa oru mamunywo na maribaribwo meherio kuo. Ũguo megũikio nja wa itũũra. Ngai agĩra ũtũteithia tuikare na njĩra ĩrĩa njega, tũrũmĩrĩre njĩra ĩrĩa njega, na tuikare tũrũmĩrĩire njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rathimoi mũno nĩ Ngai, amwende na mwĩke maũndũ mega, amũtũrie wega-inĩ wa Ngai na mũtũrie ũtugi-inĩ wa Ngai. Tũrai wĩ wa mwena wa Ngai, amũmenyereire na mũgitĩrĩte. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtiria gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩa kerĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtiria gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩa gatatũ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtiria gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Cihandĩte thaa 3 na ndagĩka 4. Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova ĩrĩa gũkinyagĩra o mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 nginya thaa 3. Ngai wa muoyo amũrathime, amwende na mwĩke maũndũ mega. We wĩ hau no wende kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ, hera namba cia screen-inĩ wĩkĩrĩirwo, ĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ financially na njĩra ya mahoya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima. We warathimwo nĩ ũtungata ũyũ nawe ũrathime, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũgwĩka wega na nĩ egũgwĩka maũndũ ma magegania, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtũgĩ. Handũ-inĩ ha kameramani witũ arĩwe John Kush na producer wakwa nĩwe Jimmy Kiongo, ndauga Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Tũkũnyitanĩire ĩmwe kwa ĩmwe kuma itũũra rĩa Naikuru na ngagĩtĩĩa Ngai witũ Theophilus Church ya Naikuru, ngetwo Pastor Dan Karanja. Rathimoi mũno nĩ Ngai, amwende na mũmenyerere na mũtũrie wega-inĩ wake. Ndingiuma haita kũhoeire we ũrenda kũhonoka ndagĩka ĩmwe tu. Cokera ciugo ici, uga Jehova Ngai, ndaumbũra mehia na mawĩka makwa. Niĩ ndĩratũire nduma-inĩ, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũhingũra maitho. Kumania na ũmũthĩ ndatua matua ma gũkũrũmĩrĩra, ma gũtwarana nawe na ma kuohithanio nawe. Ndeithia gũtũra wega-inĩ waku. Futa rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rathimoi mũno nĩ Ngai, amwende na mwĩke maũndũ mega. Thank you so much. May the Lord bless you and do you good. Amen and amen and amen. Thank you, Jimmy.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Disemba mweri 2 turagwitira igongona ria mahoya. Muturire wa gutura tuthiururukaga ni twaukanja ni twaurega ni twauharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. O Friday ya mbere o mweri ni tukoragwo na igongona ria monthly prayers. Tuona igĩrĩrwo ithenya itura rĩrĩ nĩ twetigithũkania narĩo na itura rĩrĩ ũtũthikĩrĩrie tũrekie tũhunjie Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Na rĩu Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira mahoya maya. Nairobi yothe tondu twi thiini wa itura ria Nairobi, Ngai tunengere utonga wa Nairobi, twihokere utonga wa Nairobi thiini wa ritwa ria Jesu. Iriro kio kingiro gukinyerera Ngai witu mushayo wao ngiro gukinyerera maithori mao mangiro gukinyerera ni tondu uri tha. Igongona riri rikambiriria thaa 2 cia rucini. Kiria kirenda guthatio thiini waku ndikureka githate, onawe kiria kiikitio thiini waku ndenda hinya wa gukiohora thiini wa ritwa ria Jesu, ndenda hinya wa gukuohora ndeithĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona riri tugakorwo kuria itura-ini ria Theophilus Church Njatha-ini Marũrũi Komongo. Twagutia na twakugoca twakunenehia ni tondu wi Ngai, ni tondu wa wihokeku waku watuma Isiraeli Misiri, onokorwo ni matwikire ngombo Ngai witu watumire megwatire matura maria mega. We munyite ugeni uke na murata, nake murata oke na murata, tushimanie na guoko kwa Ngai. Riria twari mawaganu-ini ni kuhorera wanahorera, riria twari mawaganu-ini ni gutweterera wanatweterera, riria twari mawaganu-ini Ngai witu ni ndaguthathaia muno ni tondu nowe wanatukirĩrĩria ukirĩrĩria utahana wa mundu. Tucokie ngatho ni amu ona gukinyia ihinda-ini ta riri ni guoko kwa Jehova. No riu Ngai ni akuhonokia na Ngai ni akugarura, Ngai ni akuhe hinya mweru, noguo niguo gutoranirio. Thu ciakora tukiina rwimbo ruotoria no ruo ikoina ni tondu Ngai witu ni Ngai. Ndukariganirwo ni 5 ka mweri 2 mweri wa Gatumu niguo Disemba. Inyuothe muri anyite ugeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai.